Katho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ni twaingira thiini wa gicunji gia gatatu twambe tucuke muhera ni tondu wa gathina kagea kwa ihinda ria ndagika igiri uguo gaki mitambo no riu ni twagicokereria na mugeni wakwa ni rikitie kuingira thiini wa studio aria mekumuhuraga mambiriirio ni mundu gwitwo Njeri wa Uji riu mutige guikia mahiga ringi mitambo ni yagira na twagicokereria na oho ni ndaririkanio ni producer wakwa ati thaa thita nikuratuikire thaa thita cia kinya no nginya urugame wi hari uri uhure ruhi ni tondu wa mandagitari ona ira ni turonire ndege cia helicopter ikiurura ciina bana yandikitwo ati Ngai arathime mandagitari aitu ni tondu wa wira uria mararuta gutigirira ati homa ino ya corona ndina tamba ni ria kwa ndiracenjia ngetoma Kombe Pilot mugeni wakwa nake etagwo Wambui wa Njora ndeke ndimuhe kanya gaka nigetha akorwo agitugeithia wona atugeithia tumenyane nake na thutha ucio ri agituinire nyimbo ciake ciganona na agituhe karugano gake tukimumenye Wambui yes no ageithika ndagithika muno riu ni kuiganira ni kuiganira na otherwise no nginya tufuate mitarata karibu Asanti, thank you muno Kombe Pilot ndio wa kujita guko na thank you muno ni mwiroreri wa Gikuyu TV ndio wa gwitikira guikara hau na gutwirorera na gutwika manata waku wa Gikuyu TV ni njitagwo Jane Wambui wa Njora na Njora ni muthuri wa mami na gwitu ni kuria county ya Nyandarua gwitagwo Kinangofu yes ndikio andu atisa ni gutheria ni gutheria andu baigũteithia kuigua muthuri waku baigua ni muthuri wa mami. Okay, thank you muno mundu gwitwo Wambui. Yes. Oiga umite kuria Kinangofu. Gwitu ni county ya Nyandarua gwitagwo Kinangofu. Niko ndaciarirwo ni aciari akwa bari oho my mother ni murimi my father rutaga biashara koroku. Yes. Kuria Nyandarua kana kuria Kinangofu niki kingi taruta ici ni mboga no kiria tuwe muno ni heho twabagiria na heho nitugaga tugoka mboga na waru tarume mathaturagia niki tajinukaga muno ngamenya ni mami tutiothanaga na heho na gwitu ni heho na kashukuru pia gwitu ni waru ni kuri miji na ni kuri mboga na tukuragia ginya mbembe ni tondu woka guku nigetha tukumenye no nginya tukumenye wega tumenye atiriri tondu kiheo kia wini nikio gia gutemera njira ya guka guku wa Gikuyu TV tatwire Wambui kaire tukanini ri hihi ni ainaga kana akaguciririo ni wini ni ndikaire tukanini actually di primary ndekoraga ndiretwo muno haria mbere ngainithia faredi exactly that's the word faredi no rudimenya kia uyashukire kiamba gigithie ku kuma hau tukiamba tukihana ndari kia class 8 twana tatuota kitura no nakio ndoka ugicoka ugietherera tondu no tugeneta ugietherera tondu ni kiamba gia koma ndoka nginya high school ona ndiekoraga handu othe no na high school ni Githwairi na Githuku na ugagikora enyeji ndagithomire haha Gitaru kora enyeji ru gihana ta it's like ndaba kuhorera riu kiracokire guka kumura kana kumira hivi tu karibuni tondu nadiki nje miaka iri industry yes na tajira atiriri wikaire tukanini ni wainaga haria mbere thukuru-ini yes na kuina kwa wainaga tondu ti kawaida gutikohe hahuthu kurugama thukuru ngima mbere ya thukuru ngima parade ati ukainira andu atikohe hahuthu no ni kuga atiriri awatwira ati ni wetagwo niguo uguo ni kuonania wari na umereru wa kurugama mbere ya andu kaundu kau ekaga hindi iyo ri riu ningi kiheo giaku kiracokire gucokerera ri nuona gata kaundu kare ka hindi iyo gaguteithĩtie handu ni kandeithĩtie tondu actually undu ucio niguo watumire ngagĩa na courage ni ndiri thina na riu ndiri ndeka interview ingi TV ni this is the first time na no ndĩihũrie tuge ndina courage uguo undu ucio niguo watumire ngagĩa na courage nya kwaragia mbere ya andu nya gukoragwo ati ona nduikite munene uguo uri itanjirire riki kuina ndikaire tukanini kana uria mundu atigia ku record either high school uguo ri ikorwo ndina courage ya gukorwo ati no jethane na andu studio na uguo na kuina yes tutanoka haria wainira nyimbo ciaku riu ri tugucoka thutha makinya maiganona utwire atiriri twendaga thiini wa tabarira tukahe andu mwihoko na kirigiriro tukamera rucio ro ni rwega kuri umuthi tatwire Wambui wa Njora akiambia kuhaso ni maundu mariko hihi atunganire namo ma muturire ni my lifetime ni ndaihu na no ndiminyihie muno ndathomeire Bongo primary kuria Nyandarua ndarikia aciari akwa matiari no hoti wa kundwara cukuru nene ni njugaga uguo tondu ingikwira mbire ndariaga high school no make gitwarwo haha Gitaru cukuru yetagwo Skyways no Starship Academy
ngirikia mwaka wa 2000 na ndĩrenda manjie kũjikĩra mathabu. Ndarĩkia nĩ ndathire college na ngĩka kothi ya journalist na mass communication. I'm a journalist by profession. No harĩa Gasira gatirika ratemeka no we gutemeka tondu ndikete Ngai. Gĩa kwambĩrĩria haha. Amina, kurotuka guo. Ndarikia college mwaka wa 2013. Igeria gwetha wĩra na attachment yaga gũfaulu no ni njokageria mũndũ wĩtagwo Jeremy Damaris ngatho tondu nĩ aheire shows ingĩ ndekaga cia kũhost aini gama host show gama host gameka interviews in TV ya Jeremy Damaris itagwo Diaspora TV ate wiguike wambate hanini. Okay. Thauti yakwa yamba batirei ni sawa. So ndarikia college ni surire muno Nairobi ninyendetie mikawa mingi muno as a waiter ngetia mikawa mingi ngetia maundu maingi o hau na hau niho ndacamanirie na muini umwe ite gutindangi gweta wena wa Rivarori na kuma hau ngingira industry ino ya wini no na Rivarori ndi tutite wira mwingi muno wa kuban CDs kuria Simba Center ni tutite wira mwingi na nyonaga tari ku either kumira gwakwa kwanjiriirie kana hihi gugagikinya hau nginyite kwanjiriirie. Ukigĩa na kanya ga gucemania na aini aingĩ. Ngigĩa na kanya ga gucemania na aini aingĩ no hau niho thĩna wakwa wanjiriirie. Exactly. Na tondu ndi kuria ndi outside River Road nigwa ndandĩkwo wĩra wa mĩkawa. Wĩra wa mĩkawa ndũkoragwo wĩ mũhũthũ no bado nĩ ũrĩ mbeca cia naihenya. Koguo nginya kĩrĩa gĩothe ndasavĩte rĩ gĩathirĩire kũ? Gĩathirĩire River Road. Na hau rĩ no ndathire 1 2 3 ũguo ngĩkora ndetwo nyina wa kana. Koguo niho mathina makwa na irathimo ciakwa actually ni njugaga ciathirie River Road na noho ona ciathirire tondu haria ningi ndacokire kumira ri kweherera hau ri noho ningi irathimo ciakwa ciathiririe but I have struggled a lot kuma 2014 nginyagia 2018. Haya thank you muno mundu gwitwa boy tondu rugano rwaku no ruraihu ri tukamba guikeria na he rwimbo winite utana tutariria haria ri wini waku wambiriirie ri na haria wambiriirie guthie studio ri hena rwimbo rwitagwo thondekera muturire niruo ndirenda utuhutirie o hanini ukorora kamera yaku tuhutirie rwimbo ru tuikirie naruo twacokereria ri utwire kuma hau hathire atia nigetha wikore wina nyimbo ciaku na wikore ati nginya ni uroka guku gwa Eko TV so tuhutirie rwimbo ru Limo mule umemelo yakwa irorete kura ngigukaira mama kwani mawete maithori itigetie inya wa guthirenge narikoro Ngai watigwiraga narikoro Ngai wanyamarura uthondekere muturire wakwa ngoro yakwa na gĩkeno rĩngĩ. Ngatho cia mwanya mwiroreri-inĩ twacokereria mitambo-inĩ ikereka-inĩ rĩa kerĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa gatatũ twĩna mũgeni ũgwĩtwo Wambui wa Njora. Thank you ni tondu wanyu inyuothe murathii na mbere mugitwandikagĩra ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno thimũ-inĩ yakwa page-inĩ ya Gĩkũyũ Television thĩinĩ wa SMS ya 0721890311 ona thimũ ya Wambui wa Njora ona no ndĩrona no gwakana irakana. He mũirĩtu wanyandĩkĩra wĩtagwo Shirorita no wamumenya? She's my good friend. Ni aratwirorera muno. Anjira atiriri uheriji na wa anganiwe pole ciakwa ihinda riri atigitwo ni baba wao Ngai aromaumereria. Ni wega muno mundu gwitwo Shirorita ni tondu wa guturirikania ndirariganirwo ithe wa Regina ni ahurukire iyo tukamuhe pole tondu riu ni ihinda rioru muno kwanza ukimenyaga ati nginya arata matingi gutwara mathiko ni tondu uria gutari gugikira mihaka koguo Regina mwini twendete wamukire pole citu Kathijini ndakuona wi kandara asante sana Esther Wangari ono ni mwini no wamumenya Esther Wangari thank you muno Esther Wangari aya na kairetu turuta wira nako kugetagwo Wambui wa Icũgũ kana karatwirorera gathoma mohoro pole wa mukami nake aingĩ muno wa Karura wa Nyũtũ ona kĩturuta wĩra nake gũkũ na thutha witũ ni wa Karura wa Nyũtũ ekũingĩra na mũtungatĩri wĩtagwo Pastor Monica kuma kũrĩa Dagoretti Center na nĩo megũkorwo magĩtũhe kiugo gwa ithaa rĩmwe no tũcokererie ndereti-inĩ itũ mũndũ ũgwĩtwo Wambui wa Njora tũtigĩrĩire atĩ River Road nĩkuo wathiĩ wathĩnĩra kuo na oho waima na kĩrathimo na oho ndauma na kĩrathimo mwinira ndacamanirie nake ri awire Njeri wa Uji atigane na niĩ Njeri wa Uji pero apotigana na Wambui arĩkie cũ
Etagwo Watoro wa Matha. Watoro wa Matha. Yes. Ari na kioneki kiariho akini introduce tuna ni gikorwo ni ndanoga kuruta wira wa mikawa na ni guruta camani na Watoro wa Matha. Na no njuge kihumo gya kwa gukorwo ndakinyire wini kana hini ngiakinyire ri no njuge ni Watoro wa Matha na ndimo appreciate ga by the way so beside the challenge sira twagereire maundu-ini maingi no ndacokire ngiumira koguo ni ndarika na ndakinya River Road na ndaikaro kindu mieri iri 3 na ndiamenyaga ni kundirathie actually ginya gwakiaga ngamenya ni handu hagwire nyumba ri kabana ndirigete ciringi 50 ndaumaga nyumba na 50 ciakwa ngathi ginya River Road tondu no ndira no ndinyua na ndiaga mundu ningi uri he 50 bob ya kuinuka all this time ni ndirakora my mother actually ni ndia my mother muno tondu niwe wandihagira nyumba ndire mwaka almost 1 year itari nagwo guthi na itari nagwo gucoka o hau gacagacaini yo ri ni hodagirire na kana kindu mwaka wa 2014 ni hodagirire na kana na actually reke ngwire ndarigagwo mwana agoka ndimuheki na ndagia mwana ndendiri hakuhi everything tiga meko na gitanda ndatuonaga gya kuria tondu na riri ndari wiri ni ndakoretwo ndafanicha nyumba wega ndahavire kwendia almost everything nigetha mwana wako one gya kuria but no nyende kumiriria mundu ndimwiri atiriri kugia mwana njiguo mwisho haria ndagirire mwana ucio ngirine miaka iganona no ho Ngai wakwa aukire akindemera njira na riu ni ndauma River Road kikorwo hewiro ngidarutaga wa kwendia migunda amenye ni challenges tondu ni nginya wathie wira wa gutinda ugika marketing with a customer ukinogia Jubilee Insurance wa mundu da approach arega gwitikira go sign contract nani ngejia kuona uria ndi munyarare wira wakwa wa muico ni getha njukire ukunoga fiu kabisa ndi mwena wa kuria ndadora tondu ni kuo ndaikaraga ndajirie kwendia dawa cia mende kuguni na ndacanirie na thauti tondu jigwa ndocio no magiro nginya kona ga thauti ga gwitana nginya broti thiini undu ria ndekire ri ndacamani na mundu umwe mwena wa Roysambu akiona ndina sports uthio njaka ile tunogonderi maguta ma sports mbeca cigana 300 akete kunyunigia mbica internet-ini uyu no ni ahonete ngigura maguta o hau ringi mugite maguta moyo gurite atia ajiria gurite ciringi ndu ndekire mathabu mundu ucio ni athukuma 220 hau na hau ngimwira anyonie wira koguo ri ndacamanagia nawe kayore ngigera kone no ndakuonera hau ndageraga eno ingi ndikahitie jamania nawe wone wira uri ndiraruta riu he madamu watumire ngwe ngoro muno ndamutwarire maguta maria ma sports kumbe ni matianinire kimera madamu yendereria dawa cia kuguni agacia kugacura mageko agamaguru agagwika atia ngirekereria na ni ndirani na sports ta ici wina athire kairetu before wajie kudi maguta mayari make sure thio waku ni smooth ngenderia maguta ma sports na wewe na sport makombe pilot dainuka ndidaririre muno na nie na hau ngitwo nie muturire uyu ni wanokia na ndikenduta wira ungi na ndigeka undu ungi ona mwe hau naho ni ndatwire itwa ria kwiruta muoyo ria mbere kwiruta muoyo yes riu ni ndanoga ndina house girl nyumba ndakoretwo ndina kaire tudarihaga 3000 na nyumba ndarihaga 1700 story ni refu sana but ni quick at short gika mathabu ni mwisho wa mweri kindu mweri 10 ndabire ginya mbeca igire hana cio nyumba what I did ndabire ngigura dawa ya bia na ndio yari iriku ngira mwiri tu wa wira gethe maguta matawa andu haraihu nigetha akore ni nderikiria ni ndiaheire mwana wakwa no ndari nyue na he maisana kimenya ndikuhe maisana ngunywa ndi wika kinyua dawa haria ndanyuirire dawa ri ndiamenyire ndakomire for how long tondu mundu wa mbere kuigua ndaiguire mwana etana mamu matuini mako kumbe agitana mamu iritu ni ukire na ajie kugabu tondu akurire ngiruta moyo na kinaki nitiga mwana ndaiguire agitana mamu na gukora andu ingizari ndio ndonge actually ndamenyire acokire gwikora Mama Lucy mahau riu ndatwarwo Mama Lucy ngiuka ni ndaririo muno na ngirwo kwina future after maundu maria mothe mundu aragirira na that time ni ndirikanaga nigetha mbeca cia mwiri ucio cigane ni mundu wanjiriria atiriri ndamwira he 200 gitano na Austin Muturi ungimuhoya bio mwira mwana ni muhutu we gugutumi ndatigeti 600 ngira Austin Muturi mwana wakwa ni murwaru muno ndenda kumutwara thibitari Austin we wadumire mbeca at least ngire ha mwiri ucio akuma ngeje gusukumana na muturire yes he watwira atiriri ria mbere ati wanyua dawa ria mbere kana gucoka nyue ringi kana gucoka wende kwiruta muoyo rita ringi ni ndendire kwiruta muoyo rita ringi tondu riu mathina ni mahana ta mathirathira tondu ndagia kuya courage ya kuhoyaga mbeca niguo ni ndahoya Austin Muturi undu ucio ngidahoire mbeca ari mwigai wa Njoroge
ona muigai wa Njoroge ndahuthirio the same trick ina ndu ingi muno ndanahoya mbeca hindi yo ndio ndadora na ni after gukorwo ni ndahinyiririka muno na ni ndaigua ni ndenyarana ndiru ndugidigitie no ngimenya ndikeyuraga ringi after kindu 6 months ikorwo ni ndagomania kuhoya makumbi ndagomania kuhoya ng'ania ndagomania kuhang'ania kadiri no ndu ngiri ndatikitie ningimenya uria ngwika no ndaweria ningi ngugira ni Pati do itarere ndagira yakorirwo ndaminywa ndacemani na mutumia barabara no ni ndamigura na ni kuingira ndiraingira gate-ini ajuririe atiriri mutumia itowe nari mukurino akija kairitu urenda gwika atia ngimreire niire nyuma kugura sapa akija gutire sapa kugurite rehe kanyamu kau oya ni gwa rutire ndawa ni ndatumwo kuriwe ati utige gwitanga ngai waku ni agoka no kari maundu mothe ni makagacira na maundu mothe ni magathira kugudia nywire ndawa iria no kumita ndamiteire na kumana hau na hau ni gudonire wira kuruta ku principal mall wa kurihagia parking ari kumaudigia na karugano kangi kama thina maingi no mario wa thengio rugano rwaku no nyende urwarie muno tondu ni rwomiriria andu aingi muno na kwanza wangenie ni tondu wa riri andu ni mabatie kumenya atiriri ona gukiragwo kwina anabia maheni no gutigarite anabia ma exactly ucio ri mutumia ndakwira anjirire ndajowe no ni kugeraga ati we eguthiana guku aracokithio coke na guku riri anyonire ri ati niguerirwo ni uria ati ni ndaigua tondu ndamutwathire nake nginya nyumba na tukiaria maundu mari maingi muno tuikirie na rwimbo ruru rwitwo muciari ni ngerenwa o hanini tu tuhutirie o hanini tu nigetha tuikirie muciari ni ngerenwa Uciana gikuyu igire kunaga irigo ngingo niki kiega gukira muciari wa mundu mwoyo nithini mwene yaku ni obaganda turaga ni nda yaku mamima ndi makwa makurire Gatha cia mwanya mwiroreri-ini twacokereria ikereka-ini ria gatatu na ria mwico nigetha njohore mundu gwitwo Wambui wa Njora na ndumiriri no nyingi no tutire na mathaa ma gucithoma no Carol Benson ni twakuona mundu gwitwo Priscilla Gitonga asante sana kuma Kiambu mundu gwitwo Koikei Vectors akanjira makumbi geithika na ungeithirie agwa ndiguthoma hau uguo wa mwita okay asante sana Koi Vectors wandari githemo nake akaige kure Kihuti supermarket mukorwe-ini nage aingi muno ndabere icio ona ndi ndakuonia ona tungigeria ona ni magana na magana ona gutiri tungiciika na ni thengi ni tondu wa inyui muratwandikira ndumiriri ngui Wambui tondu tutire na ndeka nyingi ri no nginya tucokeria andu aya ngatho ri na tukimere kuria wonekaga ri tatwire atiriri kwa njira nguhi muturire waku wacoka kwagirira ha weherwo ni kiundu kiu gia kwiruta muoyo muturire wakwa wacoka kwagirira 2018 niho ndacemanirie na kijuge ni kiama tondu ni ta kiama kiria mundu ataugaga atiriri ndathire na 5,000 hingura haha ngiciara 10,000 ngirira undu ungi so ni ndai watemire njira itahotaga nginya nie mwene gutariria until today ndimenyaga no he mutugate twacemanĩtie nake akinjira bado ndige gwitanga tondu Ngai nĩarire kahiga ga gukinya ndakinya no ngaruga mwena uria ungi so riu maundu mau mothe makihana ta mariganira otho ni ndamenyaga undu umwe ati gutire kurathimwo gutari kugerera mathina maingi so ndamenya ndiragerera maya mothe nigetha at the end no ngarathimwo yes thank you muno Wambui koguo no umiririe mundu wiharira kwirora tondu kwa ihinda ri kwanza andu aingi ni marugamitio mawira aria angi makabutwo na ni kugithitio ni kaire tugetagwo Shiko Karis kwi andu marugamitio wira angi makabutwo angi makahinga mawira mao tondu matire na andu akwenderia andu acio ni makuite ngoro muno me haria muci marakwirorera hihi ni kiugo kiriku ngimahagia ko maomiriri ningimera atiriri utiri undu utari mwisho ndio tukaga the end of the tunnel ni hari utheri atingikorwo theri hatikorwo hatikuma na nduma koguo no nduma ri no nginya turi mitofora na tuya corona ni ya maundu maria mothe mundu aragerera numa tondu kwi andu matarari mawira before kwi andu matetwo ni athuri au kana atumia au kwi andu maragerera maundu maritu nginya ma mirimo uri atiriri ati kaunika weru na gutire weru mundu aturaga weru makombe pilot ni kutuikania tutuikanagia ndi mwe waria mana tuikaniria kaweru na ndamenyiria ati tutuikanagia kaweru nigetha tukaumirira mwena uria ungi no mundu ndakariganirwo aturikagia kaweru ka murimu no wajiririe kangi koguo na wona maundu undu ni wa faulu tondu ndigikiuga ati ndafaulu ndiri maundu mangi ngoraga challenges ini ri urikagiriria kaweru gaka ukaje no ndukamake tondu ona ko ndugutura no nginya urigatuikania yes icio ni cigo njega muno na cigo cia kumiriria mundu ukuite ngoro na tigane mahinda na mathane tungeikaranga no riu ri
nigetha twire kuria wonekaga ri ndugitambure andu maigana ona acio marakwira me mitambo-ini acio marakwira ungeithie andu atatu kanana andu atatu kanana acio meherie family-ini gwajiriria na maimatha na my dad etagwo Nelly na my dad etagwo Njura mekuria Kinango Fu pamoja na my sister na ni the closest friend no nyambe ndimageithie in general njoke ndigirigana ni ku Vector athirenda kumugeithia menye kuria guinuka na wiki etagwo Masinjeri Kim Kate Karanja Jerry Wau nigetha ngidiona gwa kuinuka ya andu ingi muno nginya wa Kibathi andu ingi muno me mitambo-ini ndimageithie muno and I have a son etagwo Baby Leon no ndikage na no ndio mundu ingenda gutambura itagwo Kirago. Thank you muno wa mundu gwitwo Wambui na riu tukirikiriria nyimbo ciaku mundu angicienda ri angithie ku nyimbo ciakwa ikoragwo YouTube yakwa nditaga Wambui wa Njora Facebook nditaga Wambui Sense SENNETZ na hau hari to Sense ni wira wa official kana mundu kuria ngenda kunyona bangaga events makombe pilot ni njira tuyaga itagwo Sense Media tudilaga na plan events kuya video na design maundu mau mothe guthondeka banners ukibatara maundu mau mothe igongona ria muthemba wothe guthondekerwo ungijetha ni maundu mau mothe ni mekwagirira tire kuria wonekaga na njira ya thimu thimu yakwa ndi 0711 13 58 93 Sokera 0711 13 58 93 kana Wambui wa Njora na Facebook ni Wambui Sense. Thank you tukirikiriria nigetha tumaindire rwimbo rutagwo thank you Ngai ni njui kuri andu manyitite itemi nigetha wini waku kinya hau ukinyite ona ko ndungimaririkana othe ri ndugitambure umwe either producer kana mundu wa kunyitire guoko ni gutirite wa toro wa matha uria uteithire mundu uria ukundanagia tumai ona kene gukundirie tumai agikonia gacira koguo andu eri kana atatu ngitambura okay watoro wa matha obesitwa mugweta na heka ndaitarigana kiro muno ndetagwo Isaia Ndungu Isaia Ndungu ona ngiandika rwimbo kahitukitio ni Isaia Ndungu thiaga studio kuina na Mirugi Edition ndaitie muno producer wakwa riu andu acio ni matemete itemi inene muno yes thank you muno ni ndakena tondu wa gutucerera guku gwa Iko TV na ngwire wi karibu ringi na ringi mirakore mehingure tondu ndaigua no fatare kanya ka ndaika nyingaingi twarie maundu maingi tumiririe mundu ni ndaigua no umiririe mundu tari kuri andu magia na mwihoko na maiga atiriri ni ndironaga ndi mburu muno na ngakua ngoro tigani haria tutari na ithaa ria guthoma ndumiriri ni nyingi muno cia uria wahe andu mwihoko tucokerere o ringi na mbeo yaku namba yako ya thimu ni 0711 13 58 93 ndungikuwa na mawira ta mau na mungenda gukumirirwo thank you muno riu wi karibu tena guku wa Iko TV andu aria matwirora aria tutanahota kugeithia tumere ati ona rucio no muthenya na mutikahure kindly ni time guku nona nawe no amaka time uria thirangaga mundu ndamenyaga koguo matigatuhure metekia ati ona rucio ri ni rugakorwo urega kuri umuthi niguo thank you na wacoka kwanyu ukigeithania na thank you muno Makubi Pilot kama na Gikuyu TV for the chance thank you muno na karibu thank you mwiroreri ni twakena na twacokia ngatho ni tondu uguo wetikira gutwirorera riu nie na mundu gwitwa Wambui wa Njora turenda kumira nigetha Pastor Monica ake wakuma kuria Ndagureti akiingira mitambo-ini mena wa Karura wa Nyutu gwendithirie ukorwo na show njega we ukumerorera na Ngai agikurathime njuge ni ndakena muno tondu uguo atwirorera handu-ini ha Sunpark Mukenya na Ibrahim Mushiri gakwendithiria ogia na miaraho miega tukona na muthenya wa rucio ni TBT koguo ukorwo kihariria rwimbo ruria ukunjitia muthenya wa rucio ri rugakorwo rwikangitie matuko bye bye Ngai akurathime tuonane muthenya wa rucio